Na ndacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩguo. Asante. Lina Peter raiga, "Mwambie Charles ako smart sana." Raiga we smart mũno. Thank you mũno, Peter. Nĩ kũrũgamĩrĩra rĩrĩ ũthamaki ũrĩa tũtungataga. Ũtungata wa Mwathani. Ningĩ Ngai ndakanakĩoneke ta tũtiganĩirie, tondũ, sorry, tondũ nĩ kwagĩrĩire kũ represent wega the kingdom, tondũ Ngai witũ nĩguo akoragwo ahana. Ngai and smart. Yes. Ngai we smart. Nĩguo. Na nĩ njũĩ nĩ ĩkoretwo ĩ thabarĩ ndaya. Is a long journey. Nĩ thabarĩ nene mũno mũno mũno, ĩĩ. No nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũragĩkuona rĩa matakiuga waigua rũgano rwaku, tũngĩrwo ithuothe tũcoke gĩcagi, ũngĩcokia ũngĩcoka kũ? Niĩ ngĩcoka kũndũ gwĩtagwo Narumoro. Nĩkuo ndarereirwo. Njiarĩirwo Tetũ, kũrĩa kwa Wanjohi wa Kĩgongo-inĩ. No nĩ Tetũ mwena ũngĩ. Ah, no ngĩrereirwo kĩeni kĩa Narumoro, na kũu nĩ kũ korwo nĩ gũcoka, korwo no gũcoka gĩcagi tigani ũrĩa itangĩcoka niĩ rĩ, Ndũkwenda kũu nĩ gũcoka. kũ ingĩcoka. Ah, na nĩ I'm proud gũkorwo ndĩ atĩ njĩtanagio na Narumoro. I am so proud. Nĩguo. Kũu nĩkuo Riũa-inĩ. Kũu nĩkuo mahĩndĩ momũ Mahĩndĩ biũ. momũ. No nĩ kwega anyway, thank God for that. Na nĩ kũndũ kwega, na nĩ njũĩ nĩ thikĩka rũgano rwakwa nĩ ministry yaku yacokire kwanjia thutha mũtheri. No rĩu hihi we kana nĩ wonaga na ta ndariri nĩ wainaga mbere ya andũ ũguo kana? Ah, ĩĩ mũno. Ndĩragwo ndĩranegenera andũ, tondũ na ingĩagereire thibitarĩ-inĩ no nginya ndĩnegena, no nginya ndĩina nyĩmbo iria ciainagwo tene. Na kĩheo kĩu kiumaga kũnene kĩo. Na nĩ kiumĩte Na nĩ haraihu. Kiumĩte kũnene. Rĩu thaa ici ingĩaria ũhoro wa mĩaka ĩrĩa maybe ikoretwo thĩinĩ wa ministry ya ũini, nĩ mĩaka mĩingĩ. No andũ ma harĩa andũ mamenyeire rĩ, harĩ mĩaka ĩngĩ yarĩ mĩingĩ mũno na kũu ũguo. Behind the scenes. Kũrĩa behind the tũtonaga. scene. Ĩĩ, ndĩona itoĩ kana nĩ ngaina, no nĩ ndainaga. Coincidentally, rwĩmbo rũrĩa wandĩkire na ũkĩruta rwa mbere nĩ rwĩmbo rwekire wega mũno. Ĩna nĩ rũrutirwo rwarĩ rwa mbere. Othe nĩ harĩ na ingĩ. Harĩ na ingĩ, harĩ na ingĩ iria cio ona ndiciririkanaga. Na nĩ wacirutĩte gũkũ andũ-inĩ? Ndacirutĩte, no rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ rĩu wainaga rwĩmbo andũ arĩa ma maybe kengiuge gũkĩgũrĩrwo andũ arĩa makũgũra rwĩmbo nĩ andũ arĩa ũĩ. Na mũndũ we mũthĩni ndarĩ andũ aingĩ ũguo, rĩngĩ ũraruta CD ũkenderia less than 50 people, ũhoro ũcio ũgathirĩra hau. Ĩĩ, so I had ndarĩ na nyĩmbo ingĩ, albamu cigana na ndiciũĩ, ona ũngĩnjĩra nyine haha ndingĩ Ndũngĩririkana. No hutahutiri, no ndingĩririkana. No rwĩmbo rũrĩa ndainire rũkĩmenyeka rwetagwo Ngai Kĩhoti. Na rwĩna mĩaka 10 na kĩndũ kuma rĩrĩa ndainire. Na, So na, it's a long and journey. it's still doing well. Still doing well. Ndingĩthiĩ handũ njage kũina. Rĩu ingĩaga kũina njĩragwo, "You have to." Ta tũhutĩrie rwĩmbo rũu. We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti, nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia. Nĩ ruo rũu. Rũu nĩ ruo. Ĩĩ. Na rwĩmbo rũu rĩ, rwacũngĩrĩirio hihi nĩkĩ rĩu ũkĩrwandĩka, kana no ũthiĩ wathiĩ na mbere na thabarĩ ya kwandĩka nyĩmbo? Nĩ njugaga ngauga atĩ ngĩandĩka rwĩmbo rũu ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno, na thĩna ũrĩa ndarĩ naguo nĩ atĩ nginya irio cia kũrĩa ciarĩ problem, nginya gwa gũikara kwarĩ problem, na hĩndĩ ĩyo na anyway, ona tondũ ndarĩ na thĩna, ndathĩnagio nĩ thĩna wakwa ndwakĩrĩte 3000 mweri, ndwakĩrĩte, na nĩ citionekaga. No nĩ tweranire na mwanake wĩho wĩtagwo Kĩng'ori, rĩu nĩ pastor, akoragwo Nyĩrĩ. Nyĩrĩ nĩ kũrĩ Kĩng'ori nyingĩ. O nĩkuo ĩ nĩguo ciaumire. ndĩrarĩ karĩ o wanyu kana no kũringana marĩtwa? Ĩĩ, tũkĩrana atĩrĩrĩ, we have to go and fast, tondũ Ngai no nginya oke kana oke. Hatirĩ, ndarĩ na option Ndarĩ na ya option. kwaga gũka. No nginya oke kana oke. So tukiuga tũthiĩ tũhoe twĩhingĩte. Tũkĩthiĩ tũkĩĩhinga. Ah, na hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ nĩ twakoretwo twagĩa kana ga kahĩĩ getagwo Ephraim. Thaa ici nĩ Oh, hĩndĩ ĩyo- ndĩramũgĩrĩte cukuru ira, agĩka class 8. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũgĩte wĩna family? Yes. Na mathĩna marĩ maka? Wauga atĩa we? Rĩu rĩ, I remember that time ndathiĩ fasting, ndacoka ndakorire nĩ ta ngũthiĩ na mbere nayo, tondũ ona gĩa kũhingũra gũti Woi. gũtirĩ. So nĩ heanaga karũgano weka, he karũgano heanaga, he mũthuri warĩ mũrata witũ warĩ gatuka fulani hau, na nĩ atũkobithagia, no rĩu tũgĩkorwo nĩ twakobete rĩu tuthe Mũno. tũtingĩakĩrĩte Nĩ mũkĩrĩte kũringana rĩu na income na ũrĩa mbeca buro itũ ĩroneka ĩgĩũka. Rĩu twakinyĩtie ciringi 200 ma kĩndũ 60 hau, rĩu thirĩ witũ ndũngĩakĩrire hau. No Nĩ wambe ũrĩhe nĩgetha ũneo ingĩ. Ĩ, rĩu no wambire ũrĩhe. So rĩrĩa ndainũkire, ngĩkora kahĩĩ gakwa kararĩrĩra hau nĩ kũhũta, na nĩ ndaigua, niĩ nĩ ndĩiguaga mũno ndĩ mũndũ wĩna itĩo ciake, he maũndũ itangĩka. No mũthenya ũcio nĩ ndaugire itĩo icio ciakwa nĩ ngũcinyarara. Ngĩthiĩ o gatuka-inĩ kau, ngĩkora mũthuri ũcio, ngĩmwĩra, "Nĩ ũĩ ũndũ ũngĩ, utanipatia hii na hii na hii na hii." Akĩrega. Arega, nĩ twagianire mũno tondũ ndahingire nduka, ndarũgamire mũrango-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩagũrire. So until he had to do that. No ndaiguire thoni mũno na hĩndĩ ĩyo ndauma fasting, ngĩrigwo kaĩ Ngai ataiguaga. No ũndũ ũcio nĩ watũmire njigue ndĩ so so defeated in me. Na no ndathiaga studio, he studio ĩrĩa ndawakagĩra Nyĩrĩ, ndĩarĩ studio yakwa, but andũ nĩ maĩ nĩ yakwa tondũ nĩ Hĩndĩ ĩyo ndakĩmĩmanajaga. Warekondagĩra Nyĩrĩ? Ona hĩndĩ ĩyo ndiambĩtie kũrecord. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa marĩ studio ĩyo marĩ andũ moĩkaine ta Sami Kitonga, akoragwo na Dede Records, na andũ ta kulikuwa na watu wengine. Marĩtwa rĩu They were mamenyekete. Doing better. Rĩu niĩ nĩ ta kũranderaran, no nĩ makoretwo mathiĩ moka Nairobi. So ndatigwo rĩ, rĩu nĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩthiĩ, ndaikarĩra gatĩ karĩa ndaikaragĩra, ngĩambia kũhutia piano. Hau nĩho ndambirie kwĩra that kĩũndũ kĩrĩa kĩa hwaĩ gĩkĩ reflect, ndoka kũrĩ we Ngai wakwa tondũ we ndũhana Ndũhana mũndũ. Mũndũ. So ngĩririkana ũrĩa ndĩrathire gĩconoko because of my child, kahĩĩ gakwa gagĩtũma gagĩni provoke itĩo ciakwa, ngĩciaga, ngĩthiĩ nduka, ngĩ take that kĩnyarara kĩu na kĩhũthanio kĩu nĩgetha mwana arĩe. So Ngai akĩhe message atĩrĩrĩ, we ndũhana mũndũ. So niĩ ũrĩa ndathire ngĩ sacrifice, ngĩtĩkĩra kũnyararĩka nĩgetha mwana wakwa arĩe, what about my God? Nĩguo nda reflectire atĩrĩrĩ, ndoka kũrĩ we tondũ ndũhana mũndũ. Wona ndarĩra, because when I saw the boy crying, nĩguo ndabreakire, ngĩfeel I have to do something. Ngĩthiĩ nduka-inĩ, ngĩkomba nĩgetha mwana arĩe. So what about God? Ngai ũrĩa niĩ ndungataga rĩ, nĩ atĩa angĩka? He can do more exceedingly and abundantly. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndoka kũrĩ we, ndarĩra, ona ndarĩra no ũkũringwo nĩ tha ũrĩa niĩ ndĩraringirwo nĩ tha. Ũngirie maitho. Ũngirie maithori. So that's why ĩyo nĩyo yarĩ inspiration ya rwĩmbo rũu na ngĩina. Na I never, ona ndieciririe no rũtuĩke anything. Ũkũrekondera ruo O kũu. O kũu Nyĩrĩ? Ĩ, o kũu. Ona ndieciria no ũtuĩke anything. Ona andũ arĩa maiguaga icio ingĩ marũtĩkire oro ũguo easily, but little did I know atĩ nĩ makinya ma Ngai nĩ mambĩrĩria hau. So niĩ njĩraga andũ, Ngai no akũgereria season nditũ nĩgetha ũhote kũ birth the will yake. Na ngĩtaũkwo ĩyo yarĩ rĩu no rũgano rũmwe, nĩ wagereire maũndũ mangĩ maritũ Maingĩ. mũno, mĩaka mĩingĩ, close to 10 years. Njĩraga andũ, niĩ mbere ya andũ mamenyete, niĩ ndagereire wilderness njega, wilderness werũ, ĩrĩa ya kũmenwo, ya kũrarĩra. Nĩkĩo ũngĩrora video icio cia tene, ndahanagwo mahĩndĩ mau. Mau momũ. I was so dry, na to dry. Gũtirĩ Na to dry, tondũ ndarĩ mũmĩre nĩ maũndũ maingĩ, tondũ niĩ njĩra andũ, niĩ ndaciarirwo ndĩ wa mũico gwitũ in a family of 10 people, na niĩ ndakorire daddy already arĩ worn out. Nĩ aumĩte nginya gwa thirikari na arĩ mũndũ bado warĩ na ma stress make. So the little arĩ nakĩo, arĩ nacio no kũnyua. So niĩ ndiahotire, na mathĩ arĩ housewife, so niĩ ndiahotire kũgĩa na benefits iria mũndũ angĩgĩa nacio. Na nĩkĩo nĩ niĩ ndathomire kĩrathi kĩrĩa gĩa thĩ mũno gwitũ. Yes, among my siblings nĩ ndathomire kĩrathi kĩrĩa gĩa thĩ mũno, na kĩrathi na ndahũthĩrire mĩaka 8 gũkinya kĩrathi kĩu gĩa thĩ mũno. Class ĩyo, class 4 double. Ndahũthĩrire mĩaka 8. So andũ arĩa twambĩrĩirie nao class 1 nĩ mathiĩte mũno. Ngĩ drop out class 4, o mekaga marĩ candidates. No nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, nao andũ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩ makerũhĩrio hinya wa ũrĩa manate. Rĩu niĩ hinya ũrĩa ndatereire na kũrĩa rĩ, God renewed it. Ona andũ arĩa twathoma nao then macokaga kũnjũria atĩrĩ, "Mani wathomeire kũ?" Mani mera, "In the school of God." So literally ũrĩa gũtuĩkaga gĩthukĩ nĩ gĩgũthundũka, Nĩ gĩaku nĩ gĩathundũkire. Gĩathundũkire rĩu. Literally nĩ wonete. Na gĩathundũkĩire werũ-inĩ, gĩathundũkĩire werũ-inĩ, yes. Na mahĩndĩ maku magĩcoka muoyo. Mahĩndĩ magĩcokanio na Ngai akĩhea testimony. Angĩkorwo harĩ mũndũ ũngĩruta testimony kuma rũcinĩ nginya Nginya hwainĩ, hwaĩ-inĩ, I am the one. Kũu ona mĩaka 10 tũtingĩ na rĩu 10 nĩ kuma wahonoka, nĩ harĩ na Rĩu ĩyo kuma ĩngĩ ndahonoka kabere. Rĩu ĩyo ĩngĩ ndatũra ndĩ shamba boy kũndũ, niĩ nĩmĩte mũno ndĩ shamba boy. So the story behind, no ta ũrĩa Daudi arĩ na story yarĩ na kũu thutha before he became a king. No andũ rĩngĩ maroraga Daudi ũrĩa atuĩkire mũthamaki, no mbere ĩyo rĩ, They do know the story. Nĩ challenges irĩkũ agereire, yes. Na we werũ-inĩ ũcio na ona hĩndĩ ĩyo rĩu ũkĩina rĩ, what, tondũ mwĩhoko nĩ kĩndũ gĩ bata mũno mũno mũno. Nĩkĩ, what kept you o kũnyitĩrĩra? Nĩ kũrĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũinaga tondũ nĩ gifted, na nĩ kũrĩ mũndũ ũinaga tondũ nĩ called. Mũndũ ũinaga tondũ nĩ gifted na kana mũndũ ũinaga arongoreirie kaũndũ fulani in return, nĩ anogaga gatagatĩ-inĩ tondũ ndarona kĩrĩa eka atĩa. No mũndũ ũinagĩra kana ũtungataga Ngai tondũ nĩ calling, nĩ akinyaga kũndũ aka give up na akauga ndikaina rĩngĩ, no rĩa mũico agekora studio akĩina. Acoketio kũu. Ĩĩ, tondũ gĩthima ti gĩaku, nĩ kĩa Ngai na gĩthiaga na mbere na gũtherũka. So it's not about you. Ĩĩ, tondũ hena mwaki ũrauma thĩinĩ waku, na ukikosa kufanya kile Mungu anataka, utakuchoma. You cannot. So me, I kept on singing and singing on singing. Ndiarĩ na mbia, ndiarĩ atĩa, but Ngai akĩndeithia. We ndarĩ ndambĩtie gũtuĩka producer wa nyĩmbo, na koguo nĩ ndahotaga kwĩ Kuona keyboard rĩu nĩwe bundithirie. Ngĩambia kũ production dev keyboard ndathakĩte mĩaka 10. What? Koguo nĩ nda Ũngĩmĩhihinya. Ĩyo ngĩmĩhihinya, koguo nĩ nda understandaga more about production, onokorwo no kũra ndaranagi. So it's a long journey. Nĩ gathabarĩ. Nĩ gathabarĩ. Rĩu Ngai kĩhoti nĩ oka na nĩ Ngai kĩhoti nĩ oka. Nĩ rwa somehow nĩ rwekora nĩ rũrandu wega. Nĩ wacutĩte video kana no audio? Video ya CD ĩyo ndamĩcutire na mwaka mũgima, tondũ he nyĩmbo ingĩ ndambĩtie. Oh, ta ciarĩ ho. Harĩ rwĩmbo ndambĩtie na yani ũrĩa ndiainĩte ĩrĩ album pamoja, ndaikaraga ngaina rũrũ, ngaina rũrũ, so ngaina imwe ngaigua ti njega, nga eliminate. No Ngai kĩhoti na nĩ ngũturia maru makwa mbere yaku ndacinire mũthenya ũmwe, na ciaciarirwo nĩ ruo rwa hĩndĩ ĩyo. Cierĩ. Cierĩ ndaciciambathirwo one day. Na ciacokire igĩũka rĩu ikĩgarũrũka, igĩtuĩka rĩu nĩcio cia mbere gũkĩra iria ndainĩte mbere ĩyo. Ngĩcicombine thĩinĩ wa album, no nĩcio ciarĩ cia mbere. Ĩĩ. Rĩu nĩ rĩu kuma hau maũndũ nĩ hihi nĩ makĩanjirie kũhingũka, nĩ wa gwĩtwo gũ perform kana gwathire atĩa, kana tũrĩ o bado? Sometimes it takes time, eh? Nĩ ndakĩinaga o kũu gwitũ tondũ ndaiguaga nĩ rwega, ndetwo handũ keca ũguo ngaina, no nĩ rwakinyire rwĩmbo o rũrĩa Ngai akĩenda kuonania it's not a, ti rwĩmbo rwa andũ tu, nĩ rwĩmbo rwake, tondũ nĩwe nderaga we nĩwe kĩhoti. In fact, hĩndĩ ĩyo ngĩra Ngai nĩ kĩhoti rĩ, mũndũ arora, andũ maroraga ũguo makona the song is not matching, rũtira match na ũrĩa hana. Haziendanishi. Ĩĩ, but you should, mũndũ abati kũgoca Ngai ti tondũ wa kĩrĩa ũrona wĩ nakĩo. It's not No, because of who he is. Yes, because he's God. Rĩu ngĩmwĩra nĩ kĩhoti, nĩ aiguaga mahoya na agacokia. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai anjĩkĩrire 10,000 mũhuko. What? Ever in my life niĩ ndianyitĩte mbia ta icio. Ona ndarĩ na Kũgerera kanyamũ karĩa ga rwĩmbo rũu. kũmindora, kanyamũ karĩa ga kũmindora ga nĩko kaingĩrire mbia icio kũgerera that song. Kũgerera that song. So no njuge atĩ harĩ rwĩmbo twainaga tũkauga atĩ there is nothing to compare, kana gũtirĩ kĩndũ ingĩringithania na kĩĩranĩro kĩa Ngai. Ciĩranĩro ciake nĩ Ĩĩ, nĩ ĩĩ na amina. Na amina, na nĩ ihingaga. Ona ndũkanekĩre Ngai ũndũ nĩ ũrĩ na mũigana wa kĩrĩa ũrenda, tondũ no akorwo arenda gũkũhe more than that. The things that God has done for me nĩ maũndũ manene. Niĩ gwitũ na family itũ gũtarĩ mũndũ ũngĩ erekĩrwo. Ona matangĩeciririe. In the history of my family gũtirĩ mũndũ ũngĩ arĩ akinya hau, despite I was the least. Niĩ ndirikanaga daddy nĩ ũndũ wa kũremwo gũthomithia na kũhe benefit iria ingĩaheirwo ndahonoka, augire nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ wa mũico gwitũ, nĩ niĩ last born, na koguo rĩ, daddy augire nĩ ahotha kĩondo-inĩ gĩa kanitha ndĩ gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 harĩ ciana ciake. Na nĩkĩo ũmũthĩ my brother ũrĩa mũkũrũ gwitũ nĩ mũkũrũ, nĩ atigĩte ta mĩaka na mĩaka 30 kĩndũ, no tũrĩ ho ithuothe. All of you. Ithuothe twĩho, gũtirĩ 10. Mũndũ wĩna thĩna. So Ithuothe. literally baba agũtwarire kanitha. Akĩrutĩra Ngai gĩcunjĩ gĩa ikũmi, gĩcunjĩ gĩa ikũmi among his children. Which is right on, you know. Yes. So rĩu niĩ in my family nĩ niĩ ngoragwo ndĩ their priest, tondũ nĩ ndaheanwo kanitha-inĩ. Rĩu ndakorire nimekuja kupenda mambo ya kanisa. So mbeũ ĩyo nĩ yahandirwo. Nĩ Maybe yahandirwo. kĩrĩa baba wanyu akũheaga, ahota kwa ndakũheire indo ici ingĩ Aheire ciothe, kĩndũ kĩrĩa but kĩega nĩ mũno. Akũheire kĩndũ kĩa goro Kĩa goro. ũtangĩtunywo. Itangĩonire gĩthomo-inĩ na itangĩonire anywhere else. Ĩĩ. Na music no kendimĩte ministry, tondũ yaku nona tarĩ ministry. Nĩ tungata nĩyo ĩgwĩkĩire, nĩyo ona kuonana na andũ na kũrĩa guothe ũthiĩte nĩ ũndũ wa music. Nĩ ũndũ wa music, ndingiuga nĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ music. Nĩ hunjagia ona kũhunjia, ona ndambĩtie na kũhunjia ona mbere ya kũina. Niĩ no ndahunjagia, ona rĩu no hunjagia, no music nĩyo ya nĩyo rĩu kĩng'ori. Ona ndingĩhunjia itainĩte. No nginya itwarane ũguo cierĩ. Lazima ziambatane. Ĩ, no nginya. Ĩ. Mũroreri, ona ndiũĩ kuga atĩa, tondũ twĩna Charles Kĩng'ori thĩinĩ wa studio. Wahota kuona mũndũ, ũkamuona, ũkamũrora ũguo. In fact, the first thing mwĩroreri mugire akinya gũkũ nĩ atĩ e smart mũno makĩria, but nĩ waigua rũgano rwake na harĩa aumĩte na nyĩmbo ciake igatũrathima mũno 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 makĩria. Na no ũtwarĩrie harĩa thĩinĩ wa Facebook, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũkũrathimaga na rũgakenia ngoro yaku rwa mũndũ gwĩtwo Charles? Na ndĩna mwĩrori ũraiga atĩ, "Salimia Kĩng'ori sana, ni wa kwetu Kieni, though yetu ni West, and tell him his songs are such a blessing, na umwambie Sunday tuko pamoja pale Githurai." Wagĩnjio nĩ mũndũ gwĩtwo Alvin Wachira. Na kaingĩ nĩ tuonaga maũndũ mangĩũka na makagĩrĩra tũrĩ andũ, kaingĩ rĩmwe hihi nĩ tuoniganagĩrwo kana ũkariganĩrwo the core message. No ngĩrora hihi na muonere wake, nĩ ndĩrona ta ũrumĩtie o ũndũ ũrĩa na hihi ũkoranwo na ngũĩ ikoragwo kuo, ngahĩha cikoragwo kuo thĩinĩ wa industry, maũndũ maingĩ ndũngĩigua. Ndirĩ ndaigua hakwa, ndirĩ ndaigua kĩng'orie e maũndũ-inĩ mau. Nĩ kĩ gĩkũrũmĩtie thĩinĩ wa ketuge ministry? Ũrĩa ingiuga, no kĩndũ gĩtagwo purpose, tondũ whatever you do no nginya ũgĩe na purpose kana muoroto. Nĩ ĩtagwo kĩ tũngĩmĩta na Gĩkũyũ? Purpose nĩ ine na kĩro purpose nĩguo. Nĩ muoroto, gũkorwo wĩ focused na purposed na gũkorwo wĩ purpose. So na ti ndingiuga atĩ niĩ ndĩ mwega gũkĩra any other person, ona ndĩ na mawonje. No nĩ hoyaga mũno Ngai ahithe, tondũ ti andũ othe ega, ti andũ othe ega, na gũtirĩ mũndũ mwega. Ona niĩ ndirĩ mwega mũno, tondũ ona Ngai ugaga atĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kwĩringa gĩthũri auge niĩ niĩ am holy. Gũtirĩ mũndũ mũthingu mbere ya Ngai. No nĩ kũhithwo ingiuga atĩ Mungu amenificha for his purpose, nĩ ũndũ wa muoroto kana we kana ndiramenya ũrĩa ingĩhota kũ Nĩ explain. Ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Gĩtũmi gĩake, tondũ niĩ nĩ ndĩriragĩria mũno. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ndirikanaga nderite Ngai, hĩndĩ ĩrĩa akandirikana. That time ndastruggle na music ĩyo ya tene. Nderire Ngai, hĩndĩ ĩrĩa nga Mwathani ũkandirikana na niĩ ndakwĩrĩra ndigeka ũna nona na ingĩkaneka, ũkandirikania. Rĩu harĩ maũndũ mau nderire Ngai ndigeka rĩ, kwĩ ndekorire ngĩka. Tondũ tũrĩ Thiĩte handũ we handũ ndathire ndetĩtwo ũguo, ngĩtĩrwo tũbeca twega, no kũu kwarĩ kũndũ kũmwe gwa kũrĩa nderĩte Ngai niĩ ti atĩ nĩ kũũru, but niĩ nĩ niĩ ndedicate. Nĩ ta mũhiki wa mũndũ ũrĩa edicate kwĩ mũndũ, mũndũ ũcio ũngĩcoka igue mũndũ ũcio mwena ũngĩ nĩ akũigua ũiru. Nĩakũigua ũru. No nĩ niĩ nderĩire Ngai, ti Ngai wanjĩrire I have to do that. No nderire Ngai akandirika. Ndathiĩ rĩ, nĩ ndainire nyĩmbo ta igĩrĩ na ngĩheo kabahasha we karĩ karitũ. No to your surprise, kuma harĩa ũndũ ũcio warĩ, ndiathire kilomita 2. What happened? Ngari ĩkĩgwa. What? Ĩkĩroll more than seven times. Are you serious? Yes. Ngĩkora thutha na gũkũ thutha itarĩ iratũ. Andũ arĩa mokire gũtũ save, tondũ twarĩ na mũndũ ũngĩ, maugire, "Wewe ni viatu hauna?" Atĩ nĩ ũramenya mũndũ atarĩ iratũ. Ĩ, hĩndĩ Ĩĩ. ya accident. No rĩrĩa ndaumire hau nja rĩ, Ngai anjĩrire no gũkũ ndaiguire the voice, "I was just reminding you." Gũkũririkania. Ĩĩ, no gũkũririkania. Ngĩmwĩra, "Ĩ, ningĩ Mwathani ndiakwĩrĩte ũndirikanie." Ndiakwĩrĩte ũndirikanie na njĩra. Ndiakwĩrĩte ningĩ. Rĩu nĩguo ndonire atĩrĩrĩ, sometimes what you promise God, you have to keep it. You have to keep it. Na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndathiaga mũrĩmo rĩ, Mũrĩmo- ngĩ-invite Rũraya. Rũraya. We we gĩcagi mũrĩmo tugaga nĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, tareke tũtherie tũtige kũgweta tarĩ nĩ mũrĩmo. We mũrĩmo kagongo tugaga mũrĩmo wa Ĩĩ, kĩhara. tikayore tikayore. Hĩndĩ ĩmwe ndetirwo mũrĩmo rĩ, ndirĩ na gĩthomo, ndirĩ na any gĩthomo o gĩothe kana any document. Ah, no nĩ ndarĩ na ya kũbatithio, tondũ ndarĩ na certificate ĩmwe ya kũbatithio. Oh. But it's a long story, no nĩ ndirikanaga atĩrĩrĩ, nĩ ndathire embassy ngĩimwo visa. Ũkiumwo visa? For the first time. Wathiaga kũ? US, UK? Ndathiaga US. US. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndaimwo visa rĩ, ndauma ũguo, ndauma nja rĩ, I was called by a friend, harĩ ũndũ anjũragia na niĩ ngĩmwĩra kũrĩa nyuma. Akĩnjĩra, "We nĩwe, wewe ndio umejiangusha hiyo kitu. Kwa nini?" Mũndũ nĩ aragia ĩkĩ happen, mũtumia ũcio rĩ, mawĩra macio nĩ mwarutaga ma gũteithia andũ gũthiĩ no agũteithie na unaenda majuu. Akĩnjĩta obici, akĩnjĩra rĩu, ndĩrenda kũrenga rũgano ndigakĩraihe mũno. Akĩndarĩria ũrĩa tũgwĩka, tũgĩka twĩka rĩ, akĩni book rĩngĩ in 2 weeks interview ĩngĩ. No nĩ ndarĩ ndaigua ndĩ so much defeated, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndabĩrĩte rĩ, ndathire ngĩimwo nginya nĩ ndehingĩte na ngaruta seed nĩwanyita. No mũthenya ũcio ndirikanaga interview ĩrĩa ya rũciũ rĩ, ngĩũka Nairobi, ngĩhũrĩra my friend ũmwe tũgĩthiĩ kũnyua gacai hwainĩ. I received a call from a big mũini mũnene, no anjĩtagĩra wĩra handũ, no gĩkorwo wĩra ũrĩa anjĩtagĩra nĩ ũmwe wa harĩa rĩu nderĩte Ngai handũ ta hau rĩ. Ndigathiĩ. Nĩ ndakwĩrĩra. Nĩ ndehotha ndikĩathiĩ kũu. Na gũkĩ happen gũkorwo hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na tũmaciringi wega, nĩ ndakoretwo nda nda nĩ ndakoretwo ndahũthĩra tũbeca nĩ ũndũ wa maũndũ mau ma kũ apply. Rĩu rĩ, ngĩmwĩra reke ngũhũrĩre ina biũ. Rĩu ndamwĩra ndĩmũhũrĩre nĩgetha ngorwo nda negotiate na meciria makwa. Ngoma akĩambia kũnyonithia Ngai nĩ watha nyingĩ mũno. You made a promise, but God is merciful. But within my heart ngĩigua conviction ya Ngai, we nĩwe wanjĩrĩire, ti niĩ ndakwĩrire. So it is either you keep the promise or you break it. Ngĩmũhũrĩra thimũ, ngĩmwĩra sitaweza. Nĩ anjarĩirie ciugo ciarĩ ho Cia ruo. citangenirie mũno, no ngiuga, "Let me stick to what I said." To cut the story short, rũcinĩ rĩ, harĩa mũkawa ndakomire, ndũĩ ndagĩikaraga Nyĩrĩ rĩ, harĩa ndakomire mũkawa-inĩ rĩ, ndaturirie maru ngĩra Ngai, niĩ ona ndĩrarigwo ngũkwĩra atĩa, juu nilikuwa nimeomba sana hiyo wakati mwingine. No Ngai agĩkĩra ciugo kanua-inĩ gakwa. Harĩ kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, mũndũ warĩ na mangũ erire Jesu atĩrĩrĩ, "Mũrutani, korwo no wende rĩ, no ũhote." Koguo Ngai akĩndeithia kũmenya atĩrĩrĩ, tiganyendire. Nĩ wendi wake. Ĩĩ, it's not It's about your how will. much Let you have your done. will be done. Ĩĩ, ti ũrĩa we ũgũthiĩ wĩke. Atĩ ũke ũkĩringa gĩthũri atĩ sasa mimi I know Mungu haezi kosa. Ngai agĩkĩra conviction na ndĩ hau ngĩra Ngai, ngĩririkana ũrĩa kũra happenire, ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, "Mwathani, ririkana why ndĩretagĩrwo mbia ici, but for the promise I made." I kept- Ĩĩ, kept it. Ndĩrarega. Mwathani, angĩkorwo nĩ ndĩra sacrifice for the sake of your kingdom, sacrifice one visa for For me. me. Na ngĩũkĩra. Ndathiĩ rĩ, ndakorire mũthũngũ ũrĩa wanyimĩte visa rĩ, nowe wĩ na issue yakwa, na arĩ na attitude yarĩ igũrũ mũno. Arora anjĩrire ndakũndeithia, no nĩ akũndwara harĩ officer ũngĩ. Andwara harĩ officer ũngĩ rĩ, akĩambia ũcio ũngĩ rĩ, akĩambia gũsmile. Ngĩigua igũrũ nĩ rĩahingũka. Kumbe Ngai nĩ endire, Ngai nĩ endire. It is a long story, no nĩ ndaheirwo visa ona itarĩ mũthomu mũno, ona itarĩ na connection, ona itarĩ na anything. I was given a visa na ngĩhũrĩra andũ aya manjĩtĩre America, ngĩmera, "Wait me, in a week I will be there." Nĩ ũranyita? Ihingo cia gwitũ, tondũ o family nĩ ĩrĩ ihingo ciayo, ihingo cia gwitũ igĩtuĩkanga. I became the first person. Hallelujah. Charles, no nyende gũikaiga haha mũno ona no ũtũhunjĩrie, no nĩ njũĩ nginya wĩna ũkĩrĩ na igongona mũthenya wa Sunday. Mũthenya wa Sunday. No nyende ũtwĩre rĩkĩrĩkũ na macambĩki maku na andũ makete mangĩũka atĩa thĩinĩ wa kamera ĩno. Ah, mwĩroreri witũ, no nyende na gĩtĩo kĩnene gũgwĩtĩra event ndĩnayo ya gũcokia ngatho. Ngwĩciria maũndũ mau mothe waigua ndaria haha nĩ ma ndĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ wega, o ngĩcũthagĩrĩria ũrĩa ũngĩ Ngai arenda njĩke. So tũgakorwo harĩa Car wash. Car wash ĩkoragwo ũkiuma na Roysambu ĩ harĩa gatagatĩ ũtanakinya Githurai gĩa 45 na ũkiuma na Ruiru utapita Githurai, iko hapo mahali kuna bridge side ĩno ĩngĩ ya Zimmerman, hau niho tũgakorwo na nimekualika sana sana. Inyuĩ mũrĩ andũ a bata. Maũndũ macio mothe ndĩragana haha ndingĩmagana angĩkorwo mũtianyitire itemi. Mũrĩ a kĩrathimo, nawapenda sana sana. Thank you. Nĩ kũrĩ na kũrĩha kĩingĩrĩro kana? Aca. It's free of Kũu charge. Gũtirĩ na it's a thanksgiving It's a event. thanksgiving event. Yes. Na mtandaoni uonekaga kũ Facebook na Facebook njĩtagwo Mr Charles King'ori, page yakwa, na nĩ ngoragwo na ĩngĩ ĩtagwo Charles King'ori na ĩngĩ ĩtagwo Charles Kings. Na nĩ ngĩkoragwo TikTok, no mũno nĩ kwĩrorera. Ndũkora ndũrekondaga kũu? Kũu nĩ hinya ũngore nĩ ngoragwo ndĩ so much active. No nĩ ngĩrorangagĩra na ũngĩnjarĩria kũu bado nitajibu. Nĩ ũkũcokia. Ĩĩ. Nĩ ũrĩ namba ya ministry kana andũ Nĩ ngoragwo mũndũ nayo. Yes. Nĩ ngoragwo nayo namba yakwa, na ĩrĩa ĩ guoko-inĩ na ĩrĩa ĩkoragwo guoko-inĩ throughout ĩkoragwo ĩrĩ 0720 330240, 0720 330240. Ĩĩ. Wow. Yes. Ngatho mũno nĩ Nĩ ngatho. gũtũtĩa na mathaa maku na taranda yaku. Amen. Na nĩ njũĩ kaingĩ twĩragwo tũgerere thabarĩ nĩgetha tũkomĩrĩria mũndũ. Ĩĩ, You nĩguo. don't know what you've done Very kũrĩa true. ingĩ hau. Nĩ ndanyiha. Yes. Amen. Rathimwo mũno mũno Thank makĩria. you. Tũkĩrĩkia, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ kwenda hihi nĩ rũrĩ ũraigua tondũ nyĩmbo nĩ nyingĩ andũ maretia haha, no we ũkwenda rũrĩkũ? Harĩ rwĩmbo ndĩrainire recently, rugaga atĩrĩrĩ, mũthenya mũnene. Mũthenya. Kwĩna mũthenya mũnene, mũthenya ũrĩa ndũraga njetereire. Na nĩguo ũcio tũgakorwo naguo kũrĩa wa kwĩra Ngai nĩ wega. Blue uko nayo? DJ witũ esete muthenya munene koguo wakĩigua muthenya wa Sunday, nyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Charles King'ori, mũrũmĩrĩre kũndũ guothe nĩ ũndũ wa more details and all that, na akĩrĩ o haha nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria mũthenya mũnene. Nĩruo rũu no tũgoma Nĩguo. kabisa. Thank you.